Kwa ihinda ritanyihiire mweri umwe riu ugendi barabara-ini nene ya kuma Nairobi guthie Naikuru ni ukoretwo ukirituhira ahuthiri makiria kuri aria maumaga itura-ini ria Ihindu guthie Naivasha, kuona gutire ngari cia ukui wa muingi ikoretwo ikiheana utungata uyu. Mgonjwa niko naye hapa na hawataki tuvuke road block, wanatuwekea bali. Niko na mgonjwa, nitapeleka mgonjwa wapi? Akuru aria arwaru othe maragera hau, koguo nie ni ngwihoya road block eno yeherio kana etwaro muhaka-ini. Gavana ni tumwirite nena marua mau. Bwana-ini uyu tutiagirirwo ni gukorwo tukigirio ati mundu urauma Njabine kana mundu urauma Limuru guthii mwena-ini wa Naikuru kana uria urauma Naikuru guthire Limuru, mwena-ini ucio ni twagirwo ni gukorwo twi free. Urito uyu umanite na gukorwo ati nyambo cia borithi iria cigitwo gicigo-ini kia Raini, borithi cia traffic ni ikoretwo ikigiria ngari cia kuma Ihindu na Kinungi gukinya mwena wa tauni ya Naivasha kana kuma tauni guthie Kinungi na Ihindu. Thirikari ni tuiguire tha onokorwo ni tuhinyiriirio ni corona ri ni tuiguire tha igituhangire tumenye uria turikuaga mirigo. Irio iria mariaga andu acio Naivasha mokaga kugira ha thoko-ini ino ya Kinungi, no riu kuma hindi ria road block yekirirwo irio citu tutihota kwendia tondu nio mokaga kugura, tukaga tugacoka nacio nginya micii. Ahuri biacara a irio thoko-ini ya Kinungi na Ihindu makiuga mena urito wa gukinyia indo ciao Naivasha na marahinyiririo gute indo ciao ni undu wa kwaga aguri. Ihindu toigero ngari kiria Raini ndaukuwa na ngonda bandarikiria wa mbere tondu na mundu wa nduthi ari ona thina wona ngoro anguite akanyitwo. Riu mututeithie nigetha wakorwo ni irio ciauma Kinungi igathie Naivasha wega, ciauma migunda-ini ya kuria Maraigusu, Mararo, Karae igakinya Kinungi na thayo. Ruhonge rwa traffic Naivasha rugite watho wa kugathika nyambo ici gicigo-ini giki warutirwo ni George Natembeya niguo kuhitana na aria marauna mawatho ma kuhurana na gutamba gwa COVID-19 na aria marauma kaunti ya Nairobi mugaru na mukana uria wagathikirwo ni thirikari. Handu-ini ha Inoro TV kuma Naivasha kaunti-ini ya Naikuru, ritwa riakwa ni Festus Lango.